Nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mĩrũrũngano ya arutani ya kĩama kĩa arutani ya secondary KUPPET ĩrĩa ithiĩte na mbere gũthagathagia mathomo tamu-inĩ ya gatatũ, no kĩama gĩkĩ gĩkinyĩrĩirie kwaga gũtigithia mĩrũrũngano ĩno nginya rĩrĩa kamĩtĩ ya TSC ĩgũkinyanĩria marĩa maiguanĩirwo. Arutani rungu rwa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya KIRINYAGA marũrũnganire nginya taũni-inĩ ya KUTUS makĩhĩta kwaga gũcokereria thukuru angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia mahoya mao. Magitongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno Njagubwe, arutani aya nĩ morĩtie aciari kũgĩra ciana ciao mathukuru-inĩ magĩkinyĩrĩria matiracoka irathi-inĩ. Mwarimũ wa secondary ahinyĩrĩirio akahinyĩrĩrio na kahinda gake karakinyĩra gwĩka atĩa gwĩtia freedom. Koguo angĩkorwo wĩna mwana wĩ secondary, take him home or her home. Njogu ugĩte no nginyagia thirikari ĩtĩkĩranie na ũiguano wa mwaka wa 2022 ũiguano wa arutani arĩa mabatie kwambatĩrio ikĩro ũkinyanĩrio na oho marĩhĩrwo kandi ya motungata ma ũrigitani. Mwaitu othe a KIRINYAGA umirai muikare odoko ni kwanyu, twina program enough ya gũsustain mugomo ũyũ nginya rĩrĩa thirikari through Teacher Service Commission tugaikara thĩ nao twĩrane atĩrĩrĩ hadi twetekanira no rĩu matengera igoti rĩtirihaga. Nacio thukuru nyingĩ kaunti-inĩ ya SIAYA itindĩkĩrĩirio gũcokia arutwo mũciĩ, mĩrũrũngano mwena ũyũ ĩkinyĩtithio thing'a. Kĩama gĩa KUPPET nĩ kĩrũgamirie biacara taũni-inĩ ya Bondo. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya SIAYA Sam Pondo akiuga arutani no megũthiĩ na mbere kũng'athia gũcoka irathi-inĩ angĩkorwo kamĩtĩ ya TSC ĩgũthiĩ na mbere kwĩhũra gĩthũri. Ignore any other propaganda. Strike is on. Hata kama tutagoma milele, liwalo liwe, KUPPET power! Opondo akinyĩrĩirie gũtirĩ mũigana wa mĩkana kuma kũrĩ TSC kũmaguoyohia, akĩra arutani anene macokie arutwo mĩciĩ-inĩ yao kuona manyitwo nĩ ũgwati o wothe marĩ thukuru. Arutani anene nĩo megũkuithio mũrigo. This strike is not going to end until and unless Teacher Service Commission holds us, the union leadership, and sits with us to have a tangible return to work formula. Because you are continuing to keep students in schools, we are not with you. It is your responsibility, and if something happens to those children in school, that is your own responsibility. Mĩrũrũngano ĩno no ĩthire na mbere kaunti-inĩ ya Kitui, arutani magitongorio nĩ mwandĩki mũnene kaunti-inĩ ĩno makĩagĩra kĩene mĩkano yothe ya kũrũgamia mĩrũrũngano yao. Kaunti-inĩ ya KIAMBU na warutwo thukuru-inĩ wa anake wa Gĩthĩga nĩ marũrũnganire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ makiuga maratinda thukuru gũtarĩ ũndũ mareka kuona arutani matirathiĩ wĩra. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ arutwo nĩ maguraririo na kũhanyũkio thibitarĩ, aciari amwe magĩtarĩria wagagu ũrĩa marĩ naguo thutha wa ciana ciao kwaga gwĩkinyia mĩciĩ-inĩ.